kuikairi ate na nitweraga muri kungihoteka geria tiri ucio waku uthio thimu wonekane uri hana thumu ni mwega muno na ni wega arimi maikare mwe thumu ni mwega muno no bataire ku treat soil condition ni uteithagiriria tiri mwanyita hau ucio etagwo soil conditioner. Mishesheni ya Inoro TV. Good, thank you muno makiria mwiroreri witu githina mbere kwirorera Inoro TV. Ndokoro twarikia tafarira ya Hosana riu ne kwambiriria tafarira ya Inoro rucine kworotea rucine Njoroge gutina kaoru neguo na hatire ndoge no gukena kwira Ngai ni wega ni wega uguo ndi mukenu twe mweri mweru haya mweri wa 3 muthe ni mweri 2 neguo na ni twatiriha mweri wa 2 wega muno twautiriha na sherehe na thengio kama ni guka neguo ataku na timu ya Inoro rucine tukomacokeria ngatho at the right time but thank you very much neguo na mundu ni akena muno kwanja wonete andu muruta nao wira in an informal setup atendaice tutirero kamera wano nea lero agithenji take a break ni kwani you are somewhere neguo karibu sana sherehe ilinoga kweli na nigwenda kama uri mutu thorekerera sherehe kidogo karucine tuthikare thi handu twarie tukene okahora gutari hindi no ya rent neguo nigetha mundu ndakegwati yes mauni megwikeka kwa hinya wa Ngai okahora na thengio muno o ringi turore kigo kia rucine twatumirwo ni Macharia wa John mwarimu Macharia wa John eharia muruka Kandara arauga ungithoma thimo 23 muhari wa 4 23 muhari wa 4 igukwira ciugo ici tiga kwinogia na kwenda gwitongia gia na ugi wa kota kwirigiriria ate tiga kwinogia na kwenda gwitongia gia na ugi wa kota kwirigiriria thimo 23 muhari wa 4 twatumirwo ni mwarimu Macharia wa John kuma muruka Kandara tiga kwinogia na kina gutonga na kwenda gwitongia gia na ugi wa kota kwirigiriria one very good sira mundu agithoma na hau mbere ri kana thoma na haha thutha-ini ri ni kwata kunyita wega harero ati urerigereria ki one very good mwathani arathime ciugo ciake theru na rio ritwa rĩake rĩa mũrere tũra rĩgocagwo tene na tene amen Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega ithuĩ nĩ tũcenjagia God is good all the time and all the time God is good and that is his nature Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema tenda wema nenda zako basi tuingie kwa tuone magazeti yanasema nini. Gazeti zinaweka mbunge wa Emurua Dikir etagwo Johana Ngeno na no mwe wa ndora tandatu makuire thini wa mutino muru wa ndege ya helicopter kana ya kule kundu gwitagwo Chepkiep kuria Mosop na county ni ya Nandi kuratuika helicopter yo ri yakoretwo yomboka ona ndianini ria ndaika igire iguru ikianjia kuhura miti ikiringa thi igituthoka mwaki munene muno. Uhoro ucio ni urathuthurio
na nä tå rakä haha atä gä kuo kä a må mbunge Johana Ng'eno kä a må turanä ra harä ikuo ingä cia andå anene makuä na ndege kana mä tino ya ndege ũmwe wao arĩ General Ogolla ũrĩa warĩ mũnene wa jeshi. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ andũ a mũng'ethanĩro maraiga atĩ gwĩkwo ũthuthuria nĩgetha kũmenya kĩrĩa kĩroragire mũmbunge ũyũ wĩtwo Johana Ng'eno, ona gũtuĩka preliminary investigation cironania atĩrĩrĩ nĩ ndege ya ĩtombũkĩte kũndũ igũrũ mũno, ndĩathiĩte igũrũ mũno yageragĩra kũndũ thĩ na nĩkĩo yakĩgĩire na mũtino. Na tũrakĩroha atĩ Ng'eno rĩ he mĩario rekondire ya Rigathĩ wa Gachagua marĩ mũkawa-inĩ ũmwe kũrĩa Kisumu nĩgetha Rigathĩ oke kũhagũrwo. Mĩario ĩrĩa atĩ mũndũ ũyũ arekondire kana mĩario marĩtie me mũkawa-inĩ kũrĩa Gĩthumo nĩ yacoceire mũno marakara mwena wa president nginya itua rĩkĩhĩtũkio rĩa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ tũkũigua ndeto icio makĩria tondũ nĩ nyandĩke tũratathi 1 2 3 4 page inya cia ngathĩti ya Daily Nation ciraria ũhoro wa mũcemanio ũcio marĩ naguo o mwaka wa 2024 nĩguo Rigathĩ wa Gachagua oke kũhagũrwo. Ũndũ ũcio ũngĩwĩkĩrirwo ngathĩti-inĩ nĩ gĩkuũ kĩa ũrĩa tũngiuga tarĩ we mũtongoria wa bũrũri wa Iran, tondũ tũngĩmwĩta supreme leader rĩ nĩwe wĩkaga matua mothe ma mũthia, nĩwe ũrarĩ mũico harĩ ũtongoria wa bũrũri wa Iran Ayatollah Ali Hussein Khamenei. Araringirwo na mabomu nĩ Amerika kana nduthuki na aragĩkua na nĩ arathikirwo ira na thirikari ya Kenya nĩrori ya Kenya arĩa marĩ mĩena ya Middle East maikare me maitho mũno na kũngĩhoteka ũngĩigua wĩna gathĩna ũguthũke embassy-inĩ ya Kenya tondũ nĩ kũroneka mbara ĩno tekũneneha tekwĩhĩrĩra gatagatĩ ka Iran, Israel na Amerika. Haya tũthiĩ page tũthiĩ ngathĩti ya Standard. Ngathĩti ya Standard order icio tuĩkĩrĩire ũguo twaciaria na no ngathĩti ya Standard ĩraiga atĩrĩrĩ atĩ mũmbunge ũyũ rĩ nĩ aronekaga ta matakoragwo mwena ũmwe na Ruto na President Ruto na araigũtuĩka nĩ ndaretigagĩra kwaria kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yake na nĩ marahĩtũkanagia na Ruto not for personal gain but rĩu nĩkĩo kũrorio ndiramenya marigĩte the MP who defied Ruto nĩkĩ ndiũĩ kana nĩ headline ya kwendia kana nĩ yake but kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩ araragia na agacoka gwatuĩka atĩrĩrĩ gĩkuũ gĩake kĩa naihenya gĩtareharĩrĩirio rĩ nĩ gĩgũkorwo nĩ igũthainĩ mũno kũrĩ ũteti na ũtongoria wa gĩcigo kĩu na andũ arĩa aratongoragia akũrũkũretwo Emurua Dikirĩ. Nĩ ndona ha governor wa Narok Patrick Ole Ntutu akiuga ũrĩa ahutĩtio nĩ gĩkuũ kĩu tondũ Johana Ng'eno ararĩ mũndũ ũrĩa arutĩire mũno gũtungatĩra andũ ake na ararĩ na wendo mũingĩ mũno agĩtongoria andũ ake. Ona speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula no arĩtia koiga atĩa araiga atĩ ũyũ ararĩ mũtongoria ũrarĩ na ũcamba na ũtarĩ na guoya na ũraroraga mateta na mabataro ma andũ ake akamaiga mbere. No rĩu hau kĩanda rĩ hĩndĩ ĩrĩa ndeto ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Khamenei yambũkĩra nĩ akua rĩ mũthomi wa mohoro wao rĩ Kamau wa Kang'ethe wao rĩ arĩrire TV-inĩ nĩ arĩrire kũrĩragwo mũndũrũme akarĩra takana broke down in tears akianĩrĩra gĩkuũ kĩa Ayatollah Ali Khamenei ekũrĩra mũno tondũ kũrĩa bũrũri wa Iran rĩ media ciakuo ti ta cia gũkũ tucicionaga oro ũguo nĩtimaga nja na ndũngĩmenya mekaga maũndũ ma gwatia rĩu hĩndĩ nĩguo rutwo nĩ rita rĩa mbere TV yao ũrĩa ĩrutaga wĩra tightly controlled media nĩ thirikari wĩyathi kwa gũtirĩ wĩyathi ũyũ witũ ona ũguo twaragia ndũngĩaria kũu aca na nĩ gũbuatagwo mũno rĩrĩ ndika nĩ watho wa Musa no na maũndũ marĩa matho ma tene tondũ nginya mũtumia ndangiuma atarĩ na ngũ icio ciake cia gĩithĩramu kĩtate yani kwĩ mawatho no igweretwo Islamic Republic of Iran mafuataga na Iran rĩ Iran makoragwo nĩ Sunni nĩ Saudi Arabia nĩ Shia nĩ Shia na Shia nĩ wanini Sunni nĩo aingĩ na nĩ anabii gũtuĩkaga anabii 12 rĩu nĩ kũrĩ Shia Ali Shialite Ali nĩ ũmwe wa anabii arĩa matigirwo Prophet Muhammad ayekati ina Sunni Sunni ona ore no amwe a mũnabii ũmwe haha harĩ anabii 12 ko nĩ harĩ ũthũ gatagatĩ ka Shia
na Sunni ane hari gucanio ya muthemba ya riri no watigirwo ni Prophet Muhammad. Okay ndio tondreke ngwire ni hindi andu mekonje guthoma riu kire turamakari ni ati haro ni ngithie ongererekeire ri gacira kala kageragwo ni meri getagwo Strait of Hormuz umenye gakoge ka waria wa kilomita 33 na hani hageragera meri maguta maria mothe manyuagwo thi ri imwe hari 5 igeragera hau riu bare no itume maguta meke atia mongerereke umuthi mwina ujoroge umuthi na mundu gwitwo George Njengo ni mutarani tuko tukira maundu megi uhoro wa kihiko na mathina maria magomagira ihiko kuria micini itu na ni twina Gitonga Mukunji mumbunge wa Manyata kuma kuria Embu ne ukanigetha twarie cio teti 2248 no namba itu SMS mwiroreri tugeithie kana otwire okaundu rucini ritwa riakwa ni Kamau wa Kang'ethe na ni njitagwo Njoroge wa Githĩnji ungienda kwaranĩria na ithuĩ na njĩra ĩngĩ kwanja ya mitandao no uthie Citizen Digital app no uthie nginya harĩa YouTube channel itu ya Inoro TV na twĩ hau live ni tũgũkorwo tukirora ndũmĩrĩri ciaku ũrĩa twarikia guthama mohoro marĩa ndĩracoka namo kwa ihinda rĩtarĩ kũraya. Mono ni ndu aguthi na mbere guikarania na ithuĩ reke nguthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa rĩrĩ ria thinacara ni njitagwo Njoroge wa Githĩnji. Thirikari yugite uthuthuria wa mutino wa ndege uria urahanikire muthenya wa Jumamothi na kuraga mũmbunge wa Emurua Dikir Johana Ng'eno murangiri wake mutwarithia wa ndege na andu angi atatu ni gutabanio na maumirira ma mbere marutwo thiini wa thikũ 30 ciukite. Oroheanitwo ni Minister wa Ukui Davis Chirchir mari hamwe na Minister Kipchumba Murkomen mari kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA hindi ya kwamũkĩra mĩĩrĩ ya ĩyo ĩrĩa rĩkĩtie gũkinyio na kũigwo mocarĩ-inĩ ya Lee gũkũ Nairobi. The team that from the ministry as well as the other security organs are doing what they need to do just to get to the bottom of what really happened. Of course, there is already initial report that was filed yesterday, and we will be able to provide or avail any additional information as and when that happens. So, yes, you could tell us what the initial report is saying regarding the same. So there was a challenge on bad weather. Yeah, so that is the preliminary report that we have. So any other additional information will be shared. Of course, we expect this to come from the Kenya Civil Aviation Authority because they have that responsibility to do that. Atongoria a mung'ethanĩro nĩ morĩtie honge cia ũthuthuria cia kĩmabũrũri ta Scotland Yard ũndũ ũmwe na FBI kũingĩrĩra ũthuthuria wa mũtino wa ndege ũrĩa ũroragire mũmbunge wa Emurua Dikir Johana Ng'eno na andũ angĩ atano matongoretio nĩ mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua. Atongoria aya maugĩte atĩ Ng'eno nĩ aracaragio kana nĩaragagagio nĩ atongoria marĩ ngathĩ-inĩ nene thirikari-inĩ na ona amwe makamũrutĩra mũkana. As we call for investigations, I must say that Kipchumba Murkomen cannot be CS Interior, and the family of Ng'eno and the Kipsigis community and other Kenyans expect fair and transparent investigations because Kipchumba Murkomen has been fighting Mheshimiwa Ng'eno. We want to ask President William Ruto to ask Kipchumba Murkomen to step aside to allow for thorough
Alternatively, if the president must keep Kipchumba Murkomen, who is responsible for creating violence in Kenya. I keep wondering, why do they think they are so unpopular? Shule ilichomeka hapa Nyeri the other day, watoto wakakufa hapo Darasha. Up to now, nobody knows what happened. There is no report that is existent, nothing. Watoto walichomeka, wakakawa ashes. Kule Pwani, kulikuwa na kaburi lipatikana pale. They don't know, they can't tell you coherently how many bodies were found there and what actually happened. Sahi tumeketi sisi zote hapa. We lost our CDF, Chief of Defense Forces, the late General Ogola. Fantastic soldier. I don't know, I was asking Speaker Muturi if you have seen a coherent report where the government explained what exactly happened. You know, this government takes the public for granted, they don't care. It's a very irresponsible government and it's a wrong way to manage a country. Anjali iliyotokea Nandi na ikamchukua Mheshimiwa Johana Ngeno ni swala la huzuni sana. Inaongeza kwa horodha ya ajali ambazo zimefanyika na bado kupata hata taarifa ambayo inaweza kuridhisha wananchi wa Kenya. Kama ambavyo amesema Fred, Chief of Defense Forces, sio simple thing. Na mimi mwenyewe ninukuliwa wazi nikisema General Ogola was taken out. Na hii Kenya lazima tutaibadilisha, tuache zile tabia zetu mbaya. Zile tabia mbaya ndizo Ruto amebeba. Wizi, kuua watu, kuchukua mashamba ya watu. I believe, even though I don't have the evidence, Ngeno has been killed because he refused to sign the land which has got rare minerals kule Kilgoris. President William Ruto ni atongoria na muingi gucakaya gikuo kia mubunge wa Emurua Dikir Johana Ngeno uria urakwiriria mutenini wa ndege mwena wa Mosop county ya Nandi hamwe na andu angi 5 aria marari ndege-ini iyo. Ngeno akoretwo mubunge wa Emurua Dikir matena matatu kuma mwaka wa 2013. Njenga wa Mbui ena ripoti ya rugendo rwa utongoria wa mutigaire Johana Ngeno. Bururi wa Kenya na makiria muingi wa Emurua Dikir ni uthiete na mbere na gucakaya gikuo kia mubunge wao President William Ruto agitongoria mbutu ya tongoria na ndumiriri cia macakaya akigana Ngeno ni wirutiri wake utungata-ini wa muingi na kwihotha kunene gutungatira muingi wa Emurua Dikir. Munini wa President Kithure Kindiki akimugathiriria kumana na ucamba wake mwitigiri Ngai na ni arehotorete kurumirira mitaratara yothe ya kiama. Mwena-ini wake mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua akiuga arari mutongoria wina ucamba na uria njata yake ya kiuteti irathiaga na mbere na gucangarara. Mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akiuga Ngeno arari mutongoria urehotorete wira-ini wake na urari na murugamo na uraigite ngoro-ini maundu ma bururi. Aria mamwe kwa hakuhi mamutariirie ta mundu mwendi andu urendete githomo no thii wa na mbere na urari na ugi wa mwanya hoka ni maundu megie watho. Johana Ngeno arari mubunge wa Emurua Dikir kwa ihinda ria matena matatu no mbere yokete maitho-ini ma muingi guothe bururi-ini. Aciarirwo mwaka-ini wa 1972 kaunti ya Narok na thengia wa mathina ma uhoti wa kwamukira mathomo ma gikiro kia iguru. Ni ekireire mathomo-ini make thukuru-ini wa muthingi wa Mogondo na akihituka wega na guthie Maseno. Nyota yake ya githomo ikimuhotithia guthie guthomera watho wa kibururi University wa Kyiv bururi-ini wa Ukraine. Ashoka Kenya ni athire na mbere na mathomo make ma watho na gucoka kuyukia thumbi ya masters mathomo-ini megie watho University wa Nairobi na arakoretwo atuika wakiri mwaka wa 2025. Thabari yake yotongoria yambiriirie mwaka wa 2013 kuria arugamire giturwa kia ubunge kia Emurua Dikir na akiyukio hotani na thutha ucio gucoka gucagurwo mwaka wa 2017 na mwaka wa 2022. Hapa Narok County hatuungani na watu ambao wameiba mali ya Narok County, hatuungani na hatutaki ukabila hapa.
Hii mambo ya kuambia sisi ati nyinyi mmeacha kuungana na ati kabila fulani ni nani? Arare mumemba wa kamiti ya maundu megie watho na ya kigina kia NGCDF ituro iria rahuthagira gutigirira watho ni urarumirirwo kwina uma na waragania. Gerifotera Inoro TV jetagwo Jenga wa Wabui. Nega muno Jenga wa Wabui ni ndo wa ripoti iyo yaku ni ngoda twambato ikiria rohani tugicokeria ni gumenyete thirikari nayo ni uritie akenya ara maikaraga nja ya bururi na makiria kuria mwena wa Middle East. Mabũrũri ma Middle East mehuge na metheme na kundu kuri na andu aingi kumana na kwehiriria gwatharikira gatagati ka mabũrũri ma America, Israel odumo na Iran. Twambato ikiria rohani tugicokeria ni gukumenyithia icio ni thutha wa kahinda gatari coho twacokereria. Guys, how are you? This is none other than Omosh Ki Zangila mwenyewe. Niko hapa Mawega Company Limited. Project najita Happy Land. The plus the news prime a 50 by 100 plot. Going for just as little as 650k. Na awarakishi kulipa hii, unalipa tu deposit ya 100k. And then, hiyo ingine unalipa pole for a duration of 1 year. Na if at all unaweza manage kulipa 650k cash, guess what? You have a discount. What are you waiting for? Call us. 0798 555 444. Because we've turned you from a tenant to a landlord. Only at Mawega Company Limited. I will see you. Marubani wametambua skills za Shabiki. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Kennedy Aura, natokea Ruaka. Shabiki nimekuwa nikifuatilia but finally imejipa this time. Na ni somo moja tu pekee nikapata nusu milioni. Shabiki wamekuja at the right time for me. Nilikuwa na project home Shago nilikuwa najenga. Sasa hii kutoka hapa teke home. Manze usichoke. Time yako ikifika, mshindi next it can be you. Gikora turaga moyo mwathani ungikacokeria we no ngakena maumagarire matekuhura riboti tukaigue kiruya tukaigue karatina gutoikaine kuria maturaga o hari uri ndakuthaitha mwana wakwa uka family ciao igetigwo ire na maithori kurigwatiriri kathire ku ende gatagati-ini ka maya mothe kuri na mwihoko wa family ici gucokanwo na endwa ao ni tukwendete muno ni tukumisaga ungigoka ngone na maitho ma mwiru uyu ningakena na ngire Ngai ni thank you. Nyitanagira na nie Sam Njuguna tukihungura matura-ini na kurumirira makinya ma aria morire na tukamahundura na mucie tabarira-ini ya wathire ku na Inoro TV. Niwega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na thirikari ya Kenya kugerera ministry ya maundu ma nanja wa bururi ni uritie a Kenya aria maikaraga na kuruta wira mabũrũri ma Middle East mehuge na metheme kundu kuri na andu aingi kumana na kwihiriria gwatharikira gatagati ka mabũrũri ma America, Israel na Iran. Kugera ndomiriri iria irekereirio ni wabici ya minister wa maundu ma nanja Musalia Mudavadi, Akenya aya oho ni moretio meyandikithia wabici-ini cia ubaruthi wa Kenya iria makuhiririe niguo guteithiriria mihango-ini ya kuhaririria uhonokania. Na ta uria Kate Muthoni aratariria thirikari ya bururi wa Iran ni yandirie kwa ihinda ria thikũ 40 ria gucakaya gikuũ kia uria urari president na mutongoria wa gikiro kia iguru muno bururi-ini ucio Ali Khamenei. Mihango ya o muthenya ni rugamite mene itiganite ya bururi wa Iran ta mucine munene wa Tehran thutha wa makiri mai karia bururi ucio kwiyumiria na kuhinga barabara itiganite kiroko kia muthi wa kiumia magicakaya na kumenera gikuũ kia mutongoria wa ngathi ya iguru wa bururi ucio Ali Khamenei uria kurerikana aroragirwo muthi wa Jumamothi thutha tharikira ya nduthuki mucine gwake.
agikirwo uri mukonde thutha wa tharikiro iyo iria iratabanĩrio nyitanĩri-inĩ wa mbirarũ cia bũrũri wa Israel na bũrũri wa Amerika. President Donald Trump ataririe hameneito umwe wa atongoria arĩa oru mũno thĩinĩ wa thĩ, kuria ongereire na gũtara aikari a bũrũri wa Iran maiyũkia bũrũri wao rĩngĩ. I say tonight that the hour of your freedom is at hand. Stay sheltered. Don't leave your home. When we are finished, take over your government. It will be yours to take. Kurumirira gikuo kia mutongoria uyu riu thirikari ya bũrũri wa Iran ni yanereire ihinda ria thikũ 40 ria gucakaya, kuria oho irita njira ya kwĩrĩhĩria thirikari iyo ni irokete gutabania tharĩkĩra cia nduthoki bũrũri-inĩ wa Israel na mabũrũri-inĩ mangĩ 7 arĩ hamwe na mabũrũri ma Gulf maria makoragwo na wabici cia US. Kumana na tharĩkĩra ici, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ manja wa bũrũri Roslyn Njogu ni arutĩte mũkana kũrĩ Akenya arĩa maikaraga mabũrũri marĩa mahutĩtio, akĩmoria mehoge na oho mahota mathiĩ meyandĩkithie wabici-inĩ cia ũbarũthi wa Kenya iria imakuhĩrĩirie. Ni tharĩkĩra icũngĩrĩirie iharo itiganĩte cia ndege iria ikoragwo mwena wa Middle Eastern ihingwo, ta kĩharo kĩa ndege kĩa Dubai kĩrĩa gĩkoragwo na mĩhang'o ĩrĩa mĩingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ, ũndũ ũrĩa ũthararĩtie mĩhang'o ya ũthii na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nwega muno Kate Muthoni ndo riboti yaku iria yatiriha mohoro maitu na njira nguhe ma ithaa rĩrĩ ria thinashara ni kwamukira mohoro mangĩ wona cihanda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uga waku, na kama kawaida ino niyo tabarĩra ĩtagwo Inooro Rũcinĩ, nĩ ũkagira Monday nginyagia Friday kwanjĩrĩria thinashara nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Twĩna kama gwaka ngethe mundu gĩtuke moro kĩa mĩrĩ geithĩka ĩkũrĩa Kilifi geithĩka muno, Joe Modia geithĩka, Pastor Mankush geithĩka muno ndakuona, mundu gĩtuke Charles Wasava geithĩka muno my brother, na thank you so much for coming. No kanjira warahũrĩrwo Nexus John Ng'ang'a eharĩa Keno na Hana Mojiro marĩ kũrĩa Mwĩtumberia wĩtagwo Charles wa Saba Gĩthambo the Mango Farmer geithĩka muno, mundu gĩtuke Joyce Ndung'u wĩ mwarimũ kũrĩa Gatamaiyũ ũranjĩra go jendere your son wĩtagwo Dominic, happy 10th birthday ukajira ũrĩa kũrĩa Gatamaiyũ. Macharia Peter geithĩka muno na ũgeithirie mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, ũranjĩra ngũgeithirie andũ erĩ, ngũgeithirie wĩtagwo Peter Macharia, ngũgeithirie mũndũ Joseph Mathenge wa Kabiru o ũndũ mwena wa Werũ wa Sabi harĩa kĩrĩa, na ndĩranjĩra ũrĩa kũrĩa America, na ndĩrakĩnjĩra America mwena ũrĩkũ mũndũ ũgwĩtwo Peter Macharia nigetha tũgĩtambũre nginya inyuĩ mũkoragwo nao kũrĩa mwena wa America. Reke ndũmendũmĩrĩrie cia macakaya haha. Ya mbere nĩ ya kũndũ gũgwĩtwo nĩ ya gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Rahabu Duta Bogwa, andũ aingĩ mamwe maitũ wa mũkora kana wa mũkora, na hau nĩ harĩa kĩhuha na gagĩthikwo mũthenya wa rũciũ harĩa kanitha-inĩ wa Gemwa, yani agathikwo igongona rĩrĩa gakorwo kanitha-inĩ wa harĩa Gemwa wa AICPK, kanitha wa Idi wa harĩa Gemwa harĩa Maigotha, niho igongona rĩgakorwo acoke agĩthikwo kwa Kĩbabu. Pole sana kũrĩ family ĩyo ya mũkora wa mũkora nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ maitũ ũcio wao. Mũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kade wĩ kũrĩa Karĩti kũrĩa Sagana, ũrĩa nĩ ũtigĩtwo nĩ your partner ũrĩa mũrutaga nake wĩra wĩtagwo John Isika. Pole sana mũndũ ũgwĩtwo Kade, ndũmĩrĩri gũkinyĩra na arĩa othe mena kĩeha, Ngai arothiĩ na mbere na kũmahe ũmĩrĩru hĩndĩ ĩno maracakaya. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩthambo nĩ ndakũgweta The Mango Farmer, reke thi harĩa YouTube nigetha hutie andũ erĩ atatũ na ndo ndona andũ a Rũraya. Charles wa Ng'ondu nyũ mũtiri mwaga kwĩrorera, mũndũ ũgwĩtwo Wangũi ayo wana ndĩrakuona, na The Kabiros mekũrĩa Pennsylvania kũrĩtagwo Lehigh ona nyũ no ndĩramuona. Kamwe kamwĩra YouTube kĩhingũrĩte rĩ ndũgĩke atĩ nigetha njoke thiĩ kuo njokerie ndagĩka ĩmwe. Ngwanjia na Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũ arauga ndarĩ na ũru, nĩ kĩambĩrĩria kĩega kĩa mweri kĩa mũthenya ona gĩa kiumia. Say hi to Pauline Mogore and all Matiraine and Kaheti Inooro viewers. Mũgeithĩke rũcinĩ na mũtindie wega. Ũcio ũngĩ ũgũtũgeithia rũcinĩ etagwo Gideon Njara wa Gĩoce kana nĩko wa Nyahururu. Arauga ũhoro wa mũtumia worire ũgwĩtwo Eunice Wambui ũroreire Thika Town mũthenya wa ira thaa 1 aroka Nyahururu, rĩa mũico ararĩ mũtukanĩre ta mũndũ hetwo ndawa. Koguo nĩ mũtumia ũrĩte Eunice Wambui ũroreire Thika Town ira thaa 1 aroka Nyahururu, rĩa mũico ararĩ mũtukanĩre ta mũndũ hetwo ndawa. Koguo gĩkorwo nĩwe mũndũ etagwo Eunice Wambui, kũringana na message ya Gideon Njara wa Gĩoce nĩ ta kũrĩa mwena wa Nyahururu. Admiro Kĩng'ori wa Magumu ndarĩ na ũru, arauga mwena wa Soko Mpya thengia wa Sawmills nĩkĩ kũrĩte. Reke nyone wega message ĩyo ya Admiro hanini tu.
Mwena wa soko mpya thegia wa sawmills kuongerereka na aruti a biashara nini gukinyirwo ni mwaki munini wa afici ya PS Alex Wachira nira maheire mwerekera uria megwika mongerero transformer na ni mahigeti uguo no kwina delay please kai kaundu. Message one ya kinya kuri PS Alex Kamau Wachira na ndahete rutha kuga undu handu-ini hake no nyogerere hajoroge njugi atiriri consider it done tone njui PS Alex Wachira ni mundu wa iriko ni gwaku ni kwagira haya kahuo wa Njoki geithika muno Simon Njoroge and Georges geithika muno no raigo hene opole kuri family yanyu ya Gitau ni gutigwo ni mam jana etagwo Winnie Gitau ama mama Kirago ekuria Kikuyu poleni sana muruto and Georges ni dan kiona ni ndumiriri ya mashakaya we nayo murugitwo Jacob Njoroge Githumu twi hamwe muno na Douglas Bogwa na murugitwo kahuo wa Njoki ni njui Kiki wa purenda tuthame uria murekirwo ira muthenya ira we shabiki munene muno timu ya Chelsea ira ni marathaka na Arsenal munja mayai kuria mari ria gatwi hamwe muno kuria mitambo na githenya wa kamwe na geithika muno na Green Ever kana Green Ever uraiga hi ugiakaje to Douglas Bogwa kaiga geithikai inyuothe mwandika ndomiriri haria YouTube channel ito ya Inoro TV. Good morning na Milka wa boy wa Mwangi wa Vmax na watugeithia na ndari na uru na Saturday ni ndari kuria engineer wa mukira ngeithi nyinge muno yes ni twathiete kungetia maito kuria engineer Mrs Gathige ina marakejiria ngugeithia muno one geithia na ugeithia muthuri ucio CPA Gathige mundu wa bata muno good na ndakionire mundu wanjirire ni oine na Wambui wa Muthingati mathomaga nake kuria Mathioya no ruetagwo no Wambui wa Bernard Wambui wa Bernard geithika muno wa Vmax asante sana tugicokereria toko tukimura magatheti iria ciratuhende to nyinge muno ciigie gikuo kia mubunge Johana Ng'eno na kuragwo kwa Ayatollah Ali Hussein Khamenei wa kuria bururi wa Iran bara-ini ria ratwarithio na mbere ni Israeli na America na tota kuhutio ni bare no makiria maundu megi horo wa wonjoria na thogora wa indo cia bata iria tugwiraga nanja ngai ari ogite-ini Njoroge niguo no kuri horera ona gukirwagwo ri ni gukoragwo na kamwene ni kariri ga thayu no uriuka thayu no urioneka amu mwenyerio na mwenyerania gutire tahumaga sawa tugucokerera na gathiti tugwo waigana ni uguo ciikirire mundu ucio gikuo kia mutino wa ndege kiria kiroragire mbunge wa Emurua Dikir ugwitwo Johana Ng'eno. Uragia ira tore na andu Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya ndatigire athie site visit kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti nya na racigura cie nuthu eka. Kai ateke kai ucio ni umira wow na we nama. Aya reke huria director wa Fahari Homes thimo wigwe. Haya, nyina akabori nyuma moto mari. Okira na akirire broti kadhaa na ile kore ya kibioko. Na by the hari nacio digaru. Tena ikire hakuwe na farafara nene ya Thika Garissa highway. Na by the sina ginya taito. Ora vimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Ivorowa Naivas Yakamaki Star Floor T7. When I'm pursuing my PhD, that's when we had COVID-19. It came with a lot of, turbulences in our lives. But you still stay focused. You still go back to school. You still pursue what you want to do. During that time, you're also having children, which I'll not call mountains, but they come with a lot of responsibilities that need to ground you, to make you have to be very firm, you have to stay very focused, you have to balance all these roles. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
kindu kia mbere uri murimi ni wega kumenya tiri waku wikairia ate na nitweraga murimi kungihoteka geria tiri ucio waku uthio thimu wonekane uri hana thumu ni mwega muno na ni wega arimi maikare mwe thumu ni mwega muno no bataire ku treat ari soil condition ni uteithagiriria tiri mwanyita hau ucio etagwo soil conditioner. Ni ukwenda githeko gitari muthia Ngeithia ngaihurira ngairo aciarire njamba ino bakigera niyo gwikara nayo ugambe tu ano gari ni hane uguo haiya ukeririria ngano cia hinya ucio ikaraga kwanyu no hakuga kirikaire tukawira ni moko me mahana kuruga na gwakinya ni mathaa ma family ATM ya thogu nindire ndekirwo mabebe moko-inĩ makwa indo cia mubiriga itienda gwa Central Cinema o guku kwa Inoro TV. Haya, good. Thank you muno mwiroreri ugithi na mbere kwirorera Inoro rucine ne hindari ya kumuramura magatheti ta uria mandikitwo na aria maciandikaga metha-ini twina gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard na Njoroge ngũciria twanjie na Daily Nation iratwira uhoro wa mũmbunge Mũtigaire Johana Ng'eno wa kuma kuria Emurua Dikir tũhutirie na njĩra nguhĩ niki kirathire na mbere niguo wa mbere muthenya wa Saturday mundu gwitwo Johana Ng'eno ari umwe wa andu atandatu aria maingirire helicopter handu etagwo Chepkiep ni kuria mwena wa Mosop Chepkiep mundu gwitwo Kiprono ne kunjira Chepkiep niguo mundu gwitwo Kiprono era kwira rito rure Chepkiep nitaguthinjwo ante kindu gia gutinio ni kundu gwitanitio na gutinio akanjira kugwetagwo Mosop kuria Nandi County Leu ndege ya kura ndagika 5 tu ri o riri ya kura ri iki utagote gututhuka mwaki yambire kihura miti niguo rugano ruroiga ugithie page kuda tocio nego cikora ho ikihura miti arafu igiakana mwaki na andu othe atandatu aria mari ho ri magitweka gukua no ru page tuira tutwara ndeto-ini cia mundu gwitwo Ng'eno tondu kuratwika mwaka wa 2024 last year but one ni mathire kuria mwena wa Githumo mena na agicamani na Rigathi wa Gachagua mukaboretwo Acacia Premier Hotel na niweka kugweta hindi yo macamanagia Gachagua ari deputy president one na mukawa-ini ucio macamania ri kaige mutongoria wa gikiro kia Rigathi wa Gachagua agithie kundu ri ni kuri security ri thiaga mbere guthie kurora haria munene gugiikara Rikura tuka security yake ne igireta mukawa ucio na gitigirira mukawa wi sawa na gutire na ugwati ogiuma munene na thutha no hindi ria mũmbunge uyu okire mukawa-ini ucio ni maririe miario miario ria nginya muthu Njoroge itangikwira ni iriku tondu ni miario yoikaine ni andu atatu kana ana umwe ni Ng'eno we mwenyewe gatheti rauga eguthikwo na thiri iyo wa keri uria maririe ni Rigathi wa Gachagua wa gatatu ni President William Ruto na wa kana ni uria wathikagiriria na wacoka gatuika atiri miario kumana na miario niko gwekirire tari ngo kuongereire cia kwenda kuhagurwo gwa Gachagua gukiongerera mwaki president akirakara muno tondu ni athikiririe miario iria gutwikaga Rigathi wa Gachagua maragia kana ayeraga mundu uretwo Ng'eno memuka ucio kuria Githumo gutwikaga ate intelligence agents nio maingirire rumu iria Rigathi akomire na magekira marekonda kuu ni to hando ate ukiaria miario ria ukwaria ri ni raiguo hau na kundu kungi ni raiguo kata Kamau na Njoroge makimuramura magatheri riu president atwarirwo miario yo na nukuririkana Rigathi wa Gachagua tana hagurwo ri atungatiri ni mathire State House kugeria kwaria na president amurekere marekanire na president gutwikaga akimera kuringana miario ria aigua athikiriria ri hausa riu ri Rigathi wa Gachagua ni muririkana acokire agicunga muhera we president athire kanitha agicunga muhera no gucunga gwake muhera ti kuga ati ni ahititie tondu president ari amura mehia make ni mariku riu ri turakirwo haha atiriri miario eno maririe na Ng'eno
toguo kugite niyo yatumire president arakare na andu a president marakare makiria na itua rikihitukio no nginya Gachagua ahagurwo one no ne gwenda tuthie karatathi namba 5 no ne tugucoka thutha hanini twambe tuthi namba 5 tondu ni turaheo mathaa timeline cioria mutino uyu urekekire kwari muthenya wa Jumamothi mathaa ni maandikitwo hau na kuria gothe mweshimiwa athire no uthuthuria uria wikagwo kabere ri wetereirwo wa mwisho ri uroiga riera ritirari riega mwena ucio na gwacoka wetukate nginya pilot yo wao ri ni mundu wina uge muingi muno na umenyeri wa kuruta wira koguo ti mundu ati ungirwa ati ni kwari na mahitia ma pilot in fact ndirona haha ngirwa ati arari arita yanga mwaka uyu ungi no ndege yo nirokeire helicopter nirokeire the muno na irahura miti iragwa irakana kama ni tigirite we ni tigirite helicopter tani muno ni ndigwe ni reke njuge ni ndigwe pio riu tungicoka haria page 4 ri hena mwanake murarutagira ng'eno wira uretwo Nick Kosgei arari muhuri wake wa bicha mwanake ni urari tegemeo kwao ona ni arakoretwo ra baba wao atiriri tahe kiria cia mwana witu ka sister gakwa kaninde karihire cukuru riu baba no baba amenyire horo uyu kuhetukira mitandao rire ngure he ndege ya gwari na ni ndege ya hutia mweshimiwa ng'eno ri hai thamirie kimwira ti kwega ndahotire kwira mamu wa mwanake akiamba no hende tonge heo kana wigwa urigwo ukwanjia nako na jabe no rari mundu munini muno uyu rari muhuri wake wa bica na hakire na acio marari honia hena ndoge marari ndege-ini iyo haya kurari na riri kurari na wa mbere pilot yo nake nerakwire itiguo kwacoka kurakua muteithiriria ene muteithiriria uyu muruti wira uyu wa forest ranger aretwo uyu Mosoro Teach ndi hau ndiracaria marito ma andu acio hena mwarimu page 4 page 4 otokire page 4 hena uyu ru wakijira captain ru ratwarithagia ndege etagwo captain Colonel retired etagwo George Were hena uyu wa mitito uyu muthigari wa mitito etagwo Amos Teach hena mwarimu retwo Carlos Kimngetich Keter hena ruru rakimuhuraga bica photojournalist na rarutaga wira ofisi ya muheshimiwa etagwo Nick Kosgei na protocol officer wa Narok County Government etagwo Wycliffe Kiprotich Rono riu hau kienda andu amung'ethaniro marauga atiriri uthuthuria uyu wikwo na FBI moke na Scotland Yard aria mekaga mothuthuria nigetha meke uthuthuria na maheane riboti igwitikirika yani kirathire na mbere mutino uyu urega atia na Rigathi Gachagua arauga atiriri Johana Ng'eno was ally, a political ally and close confidant wake arari muthiriti wake uteti na mundu maraciraga maundu maingi ona ne akuririkana mucemani uria mari naguo ucio no arika mucemani cio tukuga macemanirie mukawa mwe Githumo Rigathi Gachagua nera gwetire uhoro ucio na agakiuga ni erirwo muheshimiwa ni amwirire kwina mubango wa kumuhagura during that period my room was bugged by undercover NIS agents to record my conversation with Johana Ng'eno he was intimidated and constantly threatened after that ni hahurirwo muno ni undu wa thutha ucio eni Ng'eno we mwenyewe kwa hurwo kwenderio guoya he was intimidated and constantly threatened riria kwamenyekire ne marari na Rigathi Gachagua tondu miarire yothe maririe ni yoirwo na intelligence no nyita Njoroge niguo ukiaria handu ukiaria ukamenyaga thingoneire matu ni kigo kiria gia thingoneire matu ri kirokira hau riu ungithie page thirire he mundu umwe uracereirwo magirari andu mugwanja uyu muretwo Jeffrey Bett agicererwo guthie ndege-ini iyo riria acokire kuhura thimu thutha ndeka 5 tu akiro ndege ni yathie thimu yoirwo ni mundu ungi kimura ni magwa ahuragira mwesiko mwera ni njereirwo no njurie kiuria uri tondu ndege yago iria gia kana ri thimu yaumire ku ndwe ne cio yago ni andu hau magithimo akine ndwe andu he andu matengeraga hau
Were matengeraga hau immediately mutino woneka riu yo rakiuga gucererwa gwake kwa ndagika 5 tuthie page 6 kuramuhonokiria tuthie page 6 ri kuratika atiriri nigo kugia na thirikari na mubango ambitious wa kurehe solar power makiria ma ciringi bilioni 45 na gũtuĩka thukuru makiria ma 3,200 nĩ kugunĩka na ũhoro ũcio wa solar tondu kwena rĩrĩ nĩgetha tũtigũthũkangia mĩtĩ solar ĩhũthĩkage kũruga ĩhũthĩkage ũtheri na mabataro marĩa mangĩ mũndũ agĩrĩire kũmaka iguĩte tũtoithĩti mũndũ wa Kenya Power Kenya Power no aigue guoya tondu Kenya Power reka gwĩthondeka maũndũ make rĩ kũringana na thĩ harĩa ararora rĩ ahota gũka gũthaithaga andũ atirĩrĩ nĩ mũkwenda thitima haya ucoka menya atirĩrĩ wona cukuru cia hingo rĩ rĩrĩa ciana itarĩ thukuru rĩ solar icio no iragĩa na mwaki nĩ cirĩ tũheaga megawatt 780 magekĩrwo national grid ona tondu thukuru ihingĩte gũtirahũthĩrwo mwaki mũingĩ thukuru itiũthĩkaga tondu ona koguo wagweta rĩ mwaki mũingĩ nĩ wa kũruga irio cooking tondu lighting ti mũno matawa matihũthagĩra mwaki mũingĩ mũno especially ma solar no kũruga kũruga nĩ wĩra araragia arĩ thukuru wa Alliance nĩ president ũraugire nĩ ũraugire marakũngũagĩra cukuru ya Alliance nĩ ĩrakinyiria mĩaka 100 kuma hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ athũngũ The Alliance yambĩrĩirio 1926 rĩu ĩna mĩaka 100 nĩ arameria nĩ ekũmakĩra nĩ ekũthĩra milioni 550 kũhe cukuru ĩyo riri na nĩ mekũgũrĩrwo bathi nayo ya airĩtu rĩ aramera ona inyuĩ mũtigũtigwo Alliance Girls nĩ mũgwakĩrwo dormitory ya milioni 150 mũcoke mũnengerwo milioni 40 cia gwaka irathi na milioni ingĩ 100 cia gwaka kwa mathomo ma science haya rĩu mbeca ta icio njũrie rĩ ciumaga budget-inĩ ya bũrũri kana kwa wabici ya mũnene nĩ ndiũ no ndĩciragia atĩrĩrĩ budget ya bũrũri yekwo rĩ ona gũtuĩka maũndũ mothe magiĩ kũgerera voted ati kana kĩndũ gĩothe gĩgĩkwo nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩbangĩirwo rĩ ndĩciria ithe tũtikorwo na kĩndũ ta 3 trillion 3 point something trillion weheria bilioni 500 cia 400 cia gũtwara kũrĩa county rĩ no coke ũrĩhe mĩcara rĩ ngũcia mbeca cingĩ nĩ itigaraga tondũ mbeca ici njoroge ti nini rĩu ũngĩtara boys amahe 550 million ni $500 million aya airĩtu amahe 150 million cioka ke icio 700 700 aya amagũrĩre bathi tuga milioni kĩbaũ andĩkĩtwo 40 hena 40 hena bathi ici 40 koguo na njĩra nguhĩrĩ acoke amakĩre science complex nĩ ta bilioni 1 nĩ thukuru igĩrĩ tu rĩu nĩ okĩũria ndeyũria atĩrĩrĩ bilioni ĩno ĩmwe ĩgũtwarwo Alliance cierĩ rĩ ĩroima kũ kiuria kiega muno na nicio ikoretwo ikiurio muno nginya ni mung'ethaniro gukoria atiriri maundu ma ni makorwo me budgeted ni makorwo na riri na tondu thirikari ona igwa mbeca ni twamenengera ri stingiuma kibeti storitio ria ciaima ungithie page 7 o tugithi na mbere na cia thukuru ni ati he thukuru 20 iria ciroritio ni arutwo 100 magathomere kuo a grade 10 thukuru iria iracarario muno na iratengererwo muno ni andu ri ni ta thukuru wa Alliance High, Alliance Girls, Mang'u High, Lenana, Pangani, Mary Hill, Moi Girls Eldoret, Maseno, Maranda, Precious Blood, Riruta na Kenya High oduma na Kapsabet Boys. Icio ingeneta Bishop Gatimo Gandu Girls, Friends Kamusinga, Moi Forces Academy, Murang'a High, Nairobi School, Asumbi Girls, Kisumu Boys na Starehe Boys Center. Niki giatuma ciana nyingi uciende guthomera thukuru icio. Na twambe tugia atiriri thukuru icio ciothe citukane icio wagweta thukuru twendire sina capacity ya arutwo 10,000 no kuroretio ni arutwo 100,000. Ni tondu kuringana na PS uretwo Professor Julius Bitok ni tondu thukuru icio cie ritwa riega ni ihetukagwo na ngumo yacio na cina riri irathi cia guthomera laboratory cia guthomera yani kwina kiria giothe murutwo arabatara na tiko guo ndona atiriri andu ni mendaga kuigua atiriri ng'ania na ng'ania aria tuwi na mengumo ri na menoto ngari mathomeire ku yes waigua ati mundu athomeire thukuru ng'ania ri ukwa tano noronire hindi okurai na mucemanio wa Alliance gikongwera miaka 100 ri ungithiro ri andu aria manathomera Alliance gatari andu ahinya na Mang'u athukua ari ndio thukua nyagothie Mang'u haya tuthie karatathi namba 8
na haria kianda Njoroge, majority of city residents are struggling to cope. Niki wathi atia ni maisha kurituha mucara payslip engurutirwo kongurutwo gutie kindu kiratigara andu ingi aha Kenya Njoroge matire na bia cia kuhudira kuriha thukuru andu ingi matire na mbeca cia kuhudira kugura nguo ona cia gusevu guku ru Nairobi tondu mbeca nyingi cia Nairobi irathie kugura irio igathi kuriha rent na igathie kuriha transport ugatigwo utari onake tondu ka payslip ni gacekehire muno ni ka muramurirwo muno no na geka nini ri kena mbeca nyingi taru turerwo hena mundu ina nyumba expenditure irakinya 46 kuhuthira na kuria ne family tari nene yo ti family ira tungiuga nene ina ciana nyingi ningi ni family ina muthuri na ciana ta igiri ugakora irio tu peke yake na kuriha nyumba ni irakinya 40 kindu imagine riu ni ukwaga school fees hau guo ni ugucokera guo ni ugwikira nginya thire kara na tumaundu nuyo na mundu nere tumaundu twake to personal care twake ni kurarema tarukora tikatire ni kurito kuratika tire tari mundu heagwo 50 ni tuga muthuri na kana ina mundu mworotho ko ma 50 ri mutinge survive Nairobi kurenda agoro ni muthuri na mutumia makoro makia ni mundu 50 makombaini mbeca cio ni mego survive no agoro ni mundu mweturo na 50 ni mukurarira tondu tariu Nairobi 50 ri umenya ukinyo ni 39 ni ware go magoti ware go maruta maya mothe nginya masha na housing level ri ugutigwo na ciringi 39 hari 39 ri 13 ri irio igwa 13 na irio watiga 26 haya oya gri ithathatũ cia nyũmba maĩ na thitima twatigia gri 20 oya gri nya cia transport twatigia gri 17 oya gri na magana merĩ cia thibitarĩ twatigia gri 19 utigitwo na gri 11 o gri 11 haya gri 11 ri ni cia mabataro maya mangi school fees ye hau na nginya ngo cia kwihumba ni ukota guthomithia mwana kweli haya taru the average one bedroom bungalow irenda gri 13 cia rent ndo ndo kurite rent haria na andu one riu no na mbeca ithirire no tari urari ha nyumba riu menye wina ciana igiriri na mundu wa wira especially tu gikoro na ciana cere cia gender imwe tono na muthuri wina ciana tuhena tuire tutukanite ri turi twakinya grade 7 ri gatikoma bedroom imwe na kaheka grade 7 neguo no ona go ni brothers na sister kugura afatara otharie 3 bedroom ira turerwa atiriri a 3 bedroom bungalow lies out of reach for most with the mean rent sitting at 65,000 ona mbeca iria ego thukumite 50 stigire rent riu nigetha witwo apainicam ri apainicam no korirwo thini wa mucii wanyu ni muonaga ngiri 200 guthi na iguru o mweri angiko mutikinyagia ngiri 200 ndungiingira hare ha apainicam andu aria aingi mari middle income na middle income ni kuma ngiri 46 nginya ngiri 180 hau niho middle income ikoragwo ni middle income nuko gwa ngiko ni ukiriti hau ta nderi turi riwe ugugitwo upper income waba bata makiria mahautau ta ni kweho riu ngiamba bata makiria mahau ri ni akifisho riwe ugagitwo ugitwo atia we rich kuma ngiri 500 guthi na iguru ri we gitonga kinene we dingori by the thongongo mundu thukuma ngiri 500 guthi na iguru Kenya iyo ni ndingori ni thongongo atiri mundu gitoka mau niki ndona gwathie tathie county news page 13 niki gwathie uguo kai ndo uria athiete tamwigire kana athiete mwe Abdulsamad governor Mombasa tamwe mwe ithe ndaongerie 2022 tarora Joho kuratika atia haya te Joho ego support Suleiman Shahbal eherere